Thiku ikumi na kenda hituku, riria Maithia na Kamau momire kwao, itũũra-inĩ rĩa Rũũbĩrũ gĩtuamba mwena wa mũhuro wa Gatanga, marorete rũũĩ-inĩ cia rũũĩ rwa Thika, matiarĩ na ũmenyo kana rĩciria rĩa mũtino ũrĩa warĩ mbere yao. Arata ao Brian Bethe na Joseph Ndolo, arĩa marĩ hamwe mĩhango-inĩ ya gũtega thamaki rũũĩ-inĩ rũrũ, maugire Maithia na Kamau mathire gũcaria mĩnyongoro ya kũgucĩrĩria thamaki, no magĩcoka maumagarĩtio nĩ andũ ana, ũmwe wao arĩ mũnini wa cibũ wa gĩtuamba. Ithuĩ tũraũkĩte gũtega, tũratũma Niko na Kamau mĩnyoo. Nĩ ithuĩ tũratigwo tũgĩtega nĩguo rĩu ndĩronie mokĩte mekĩtwo bengũ manyitanĩte moko na merwo manyitane. Hau nĩho macukĩirwo kũruga njohi cia ibango rũũĩ-inĩ rũrũ, na mbara ĩrĩa mahũrirwo ĩkĩrĩkĩrĩria na gũikio rũũĩ. Ingĩomba serikali ichukue hatua juu vijana hawakuwa na vitu kitu chochote walioshikwa nacho. Walishikwa bure wakiteka samaki na wakarushwa kwa maji, na hakuna exhibit ambayo inaonekana walikuwa na hatia ya kuwekwa hata hizo pingu. Mĩĩrĩ yao yarutirwo rũũĩ kiumia kĩmwe thutha ũcio, andũ ao makiuga atigaire marutirwo rũũĩ marĩ na bĩngũ moko. Ũcio wa mbere ndararĩ na bĩngũ no gũkũ moko, nĩ ararĩ mũtihatihio nĩ bĩngũ mũno. Kamau no ararĩ na bĩngũ, niĩ ndĩronire bĩngũ na maitho makwa ũguo. Hata saa hii tunalilia tukitafuta ukweli utaonekana wapi? Kwa sababu wenye walikuwa wanasema, walikuwa wanasema wana bingu. Na bingu tuliona, alikuwa na pingu. Hata picha zilipigwa alikuwa na pingu. So tunataka kujua kuliendaje wakati wa kutoka hapo kwa maji kutolewa nje, pingu zilienda wapi? Nikio rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI rwathĩtie ũthuthuria wa mĩĩrĩ yao ũrĩa ũtabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 na kuonania makuire nĩ ũndũ wa kwaga rĩera rĩa kũhuhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ twakinyanĩria kĩroto gitũ kĩrĩa tũreriragĩria, na nĩ tũrona haki nĩ gwĩkĩka tondũ nĩ tuona maũndũ marĩa tuona mega. Riboti ya ũthuthuria no yonanĩtie atĩ mĩĩrĩ ĩno ĩrĩ na nguraro cia kĩongo na ngingo, kĩonereria kĩa atĩ kwahoteka nĩ mahũrĩtwo mũno mbere ya gũikio rũũĩ. Postmortem nĩ yarĩkia kuonania ũrĩa ciana citũ ciahũngwo, nĩ tondũ nĩ haronania ũrĩa Nikola ciahũrĩtwo mũtwe na haha thutha, na moko nĩ twakĩonia ũrĩa ekĩrĩtwo mbĩngũ nĩ haronania arama, na Nikolas nake nĩ aronania mũgongo ũrĩa ahũrĩ. Aciari na kĩaya marauga ithenya rĩrĩa rĩatigwo nĩ ciana ciao rĩtingĩthingĩka, na rĩu maroria thirikari ĩhanyũkie ũthuthuria nĩguo ciũria iria marĩ nacio icokio. Tũhũkĩte nĩ ũndũ wa postmortem, na nĩ tuona kĩhoto, nĩ tuona mwana itũ nĩ kũhũrwo ahũrirwo, na tũhoya thirikari magerie gũthuthuria ũndũ ũyũ. Mĩĩrĩ ya Kamau na Maithia igĩtwo mocarĩ-inĩ ya General Kago Thika. Wanjiru Meta, Inoro TV.